Ũrĩmi wa matunda ti ũndũ ũkoretwo wĩkĩrĩirwo makĩria nĩ arĩmi mwena wa Ng'arua kauntĩ-inĩ ya Laikipia, ona gũtuĩka gĩkĩ nĩ gĩcigo gĩkũrĩkanĩte na ũrĩmi wa mbembe na ũrĩithia wa mahiũ. No ũcenjia wa rĩera na ngero cia aici a mahiũ ũtũmĩte arĩmi aingĩ kũgarũrĩra ũrĩmi ũyũ na kũhĩmbĩria ũrĩmi wa matunda makĩria matunda ma apple. Ũrĩmi ũyũ nĩ mwegega kũrĩ ũrĩmi ũrĩa ũngĩ wa tuge ta mbembe kana mahiũ, tondũ ũrĩmi wa apple nĩ ũkoragwo na baida nene ũkĩringithania na ũrĩmi ũcio ũngĩ. Akĩambĩrĩria ũhoro wa ũrĩmi ũyũ wa matunda ma apple, ambe amenye ũhoro wa maĩ mũno, amenye ũhoro wa maĩ mũno na amenye nĩ itunda rĩrĩkũ arahanda, to kũhanda o itunda rĩrĩa akora nakũu agoka akahanda mũgũnda. Nĩ abatiĩ gũkorwo akĩonana na mũtaramu akamũthomithia ũhoro wa itunda rĩrĩ ũrĩa ekũhanda na mbegũ ĩrĩa angĩkorwo akĩhanda. Solomon Kanyi na John Rũmba nĩ amwe a arĩmi arĩa mahĩmbĩirie ũrĩmi ũyũ na marauga matirĩ na gĩtũmi gĩa kwĩrira. Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩnana makoretwo makĩgarũrĩra ũrĩmi wao oro kahora na rĩu maugĩte nĩ monetio moguni maingĩ makĩringithania na ũrĩmi wa mĩmera ĩngĩ ona kana mahiũ. Makĩaria na ceceni ya Inooro TV mwena wa Tandale, arĩmi aya maugĩte matirahota kũhũnia thoko ya matunda maya, ũndũ ũrĩa morĩtie ona arĩmi angĩ kũũhĩmbĩria. Ũrĩmi wa apple ti mũru tondũ apple yo yenyewe ta gaka nyitĩte ũngĩkendia ona ciringi 15 ũguo, ũrĩmi wa apple nĩ ũcokagia. Itunda ta rĩmwe ta apple ta ĩno mũrona haha thutha wakwa, nĩ ĩraruta matunda ta 200, koguo ũngĩringithania na wĩke ithabu rĩaku, rĩmwe wendetie na the least price ya gĩbaũ, kana ona ũkiuge 15, nĩ ĩcokagia mũno. Itunda rĩrĩa rĩega biũ rĩkoragwo rĩrĩ itunda, itunda itungu. Itunda rĩna ta rĩu rĩrĩ ũrona haha, matunda ta maya ũrona haha, me haha nĩ ũndũ wa nĩ matunda matungu nĩ matunguhaga mũno. No ona kũrĩ o ũguo, kũrĩ ona moritũ maracemania namo ũrĩmi-inĩ ũyũ ona gũtuĩka nĩ mamenyete kũng'ethanĩra namo. Gũkũ Laikipia nĩ kwaraga mũno, mũtĩ ũcio nĩ ũkoragwo ũkĩenda maĩ. Wa kerĩ nĩ nyoni, nĩ ciendete kũrĩa, no ũrĩa ngĩraga andũ cingĩkĩrĩa maigana. Menyaga itunda kĩrĩa rĩrabatara mũno rĩatumũra mathangũ, rĩatumũra mahũa, nĩ ngoragwo ngĩmenya ũrĩa itunda rĩu rĩre behave. Ũrĩmi ũyũ wa matunda nĩ ũndũ arĩmi aingĩ mathiĩte na mbere na kũhĩmbĩria makiuga ũrĩ na ũguni makĩria ũkĩringithanio na mĩmera ĩngĩ mwena ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Tandale, gũkũ nĩ Ng'arua kauntĩ-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi.